Mokire gwetha kihonia kana murenda tuone maithori? Ni nini? Nina miaka 85. 84. Irenda cumbe muingi mo. Nĩ mohote mokire ngai ange Mangi. Ona no gucina. Ni mathukumagirwo. Mokwenda njinĩre haha nyũmba. Ndienda gũkuona gũkũ gwakwa. Na thĩna ũcio rogi nĩ mũkũhonania, kũmathitana nĩ mũkũhonania. Jesu mipango ya saitani nimehotana Jesu mipango ya saitani